Nenda kugira marata na muthikiriria wa Rwĩga rwa Mana Mwathani Yesu nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai witũ tũtwaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Nĩ ũririkanaga kuganĩrĩrio kana wĩ Mũgĩkũyũ ũrĩa ũtaraga maimo na ũtaraga maheo. Nĩ ũririkanaga gũcoka harĩ mũndũ wa gũteithirie, mũndũ wa gwĩkire wega, mũndũ wa gũtugire rĩrĩa warĩ hatĩka-inĩ no mwĩre nĩ wega. Nĩ ũririkanaga andũ arĩa marũgamire nawe rĩrĩa warĩ mũnini, rĩrĩa ũtangĩahotire gwĩteithia kana kwĩringa ngi, no nĩ kũrĩ andũ marũgamire nawe. Nĩ wega kũririkanaga kwĩra andũ nĩ thengio. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ handabu, reke njuge ũguo. Aya nĩ andũ arĩa no ũke no mateithie mũthenya wa ũmũthĩ na kinya matingĩkwĩra nĩ thengio. No matirĩ na hinya wa gũka rũciũ gũkũhoya ũteithio rĩngĩ. Nĩ wega tũgĩe na habit ya kwĩraga andũ nĩ thengio, na especially relatives. Reke njuge ũguo. Relatives makoragwo na mentality ya entitlement. Atĩ tondũ ũyũ nĩ your brother kana your sister, no mũgie ũrĩa wothe ũngĩenda na kinya ndũngĩgĩa tu na kamweke ga kũmwĩra nĩ thengio. Ngai nĩ aratwĩra tũkorwo tũrĩ andũ maiyũrĩrĩire na ũhoro wĩgiĩ gũcokia ngatho na kwĩraga andũ nĩ thengio rĩrĩa marũgama hamwe na ithuĩ. Mũthenya tũkuona Jacob akĩhe Ngai credit tondũ nĩ amenyaga Ngai nĩ Ngai wĩ ũiru. No korwo nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai atagayanaga na mũndũ nĩ riri wake kana nĩ ũhoti wake. Na Jacob nĩ arũgamire na kiugo atĩ niĩ nĩ Ngai. Ndiũ nĩ harũgamaga ũkaiga nĩ gĩcoka gĩakwa, no amenya nĩ ũkoragwo ndĩ na intelligence ya igũrũ mũno nĩkĩo ndĩrahota gwĩka maũndũ ũguo. Kana hihi nĩ ũrũgama na ũkaiga we ti niĩ nĩ Ngai. Marĩtũ maratũra nĩũkũrĩa kĩambĩrĩria 33 mũraini wa gatano atĩ rĩrĩa Esaũ ainamũkire akĩona atumia na ciana akĩũria atĩrĩ, andũ aya wĩ nao rĩ nĩa? Nake Jakubu akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, mwari wakwa, ici nĩ ciana iria Ngai andanaheire nacio akahe nĩ ũndũ wa wega wake. Oh, hallelujah. Tigio yakwa, tikugeria gwakwa, ndĩrĩ na gene kari mũno. Nĩ Ngai ũhete nĩ ũndũ wa wega wake. Nĩ ũcokageria Ngai ngatho. Nĩ ũraga maũndũ marĩa Ngai akũheire kana nĩ wĩikagira mbere. Ũgakĩonania ũrĩa wĩ na hinya na ndũgĩka maũndũ. Na to ũguo tũkĩrĩkĩrĩria wĩra wa 20 maandĩko maratwĩra atĩ nĩakire kĩgongona hau na agĩtua Ngai wa Isiraeli. Nĩaririkana nĩ njĩririo rĩtwa thĩinĩ wa guoya wakwa, thĩinĩ wa hinya wakwa, Ngai nĩanjenjeire rĩtwa na akĩtua mũrathime, akĩtua Isiraeli. Jakubu nĩaririkanire kwĩra Ngai thengio. Nĩaririkanire gũcokeria Ngai ngatho. Nĩacokeirie Ngai riri wake na ũgooci wake nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa amwĩrĩire. Nĩũririkanaga kwĩra Ngai nĩ thengio. Wĩra waku no kũhoya na Ngai agwĩkĩra ndũkamwĩra nĩ wega. Wĩra waku no gũtũra wĩtagia na Ngai agwĩkĩra ndũkamwĩra nĩ wega. Jakubu nĩaririkanire kwĩra Ngai nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ũguo ũnjĩkĩire. Nĩ thengio akĩmwakĩra kĩgongona agĩgĩta Ngai wa Isiraeli. Ngai ũhonoketie, Ngai ũndũĩrĩire, Ngai ũndathimĩte, Ngai ũnyamararĩtie, Ngai ũnjĩkĩire wega, Ngai wa Isiraeli. Nĩũririkanaga gũcoka Ngai akũhonokia kuma kũrĩ maũndũ marĩa wetigagĩra, kuma maũndũ marĩa wonaga ta matakahanĩka, kuma maũndũ marĩa makũheaga rahu, kuma marimũ marĩa makũgĩire hinya. Nĩũcokaga kũrĩ ũkamwĩra nĩ thengio Ngai wa Mwangi, Ngai wa Kĩmani, Ngai wa Wanjikũ, Ngai wa Mũthoni. Nĩũririkanaga kwĩra Ngai nĩ thengio. Jakubu nĩaririkanire gũcoka na nĩ thengio. Nĩtũgĩe na habit ya kwĩra Ngai thengio tondũ kinya maandĩko maratwĩra atĩ mũndũ acokageria Ngai ngatho ahingũraga mĩrango nĩgetha Ngai amuonie ũhotani wake. Nĩtũgũcokeria ngatho Yehova Mwathani witũ Jesũ na gũtwarĩria na tũririkania tondũ nĩ ũkorwo tũrĩ andũ a gũcokia ngatho, andũ a gũgũtĩithia na andũ a gũkwambararia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkaga. Jakubu nĩaririkanire gũkwĩra nĩ thengio
mwathani tuteithie riria waturathima na watuika maundu ma wega tutikanariganirwo ni mathĩna marĩa wanaturuta no tukaririkanaga gũkuoya thengio. My brother no my sister, no mwekani no maũndũ marĩa marakwĩrũmĩra mahingũrĩre na ũhotani naguo ũthiũ waku ũtuĩke wa kũmatherera na mwathani ũmaririkanie gũkwĩra nĩ thengio rĩrĩa wamahotanĩra na wamateithia na wacokanĩrĩria. Nĩ tũgũthiĩ na nĩ tũgũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakĩra mũno rĩrĩa time yaku. Thengio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ wĩ kĩrathimo. Nĩ ndacokia ngatho gũcia message ĩno ĩgatuĩka kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Asante sana radio.